Kioshiro wa GP Rubaro wa Kemwaki Aretha Yirina da Kemirogo Erina Idato Kikoshu FM Mushie wa Thayo ni jitaguwa waboi wa wajihia na ni diramenya ni tuetele muno makiria gukoroto kiare diyo mudanya wa omothe toria kira kirekireko Bishop Sammy Moiro ndona baibu yake adikitwa Bishop Sammy David arevita voini negeta tukoto kiare liya mudhuri for once netuonete mudo urahe adhuri mataro na jirere ya jiga natuwa koroto kenete muno makiria Bishop karibu sana ugeithie mudhikiriria Mudhikiriria wakwa ndakugeithia muno mathaa maya ma rucini tui mucii uyu wa Thayo Kigoco FM na tui na wajihia nijuikainie guturathima amen thank you na Kiambu nigutigite gwikwega Kiambu nokorwo ndiamenya umire ta githaa kimwonani ithaa rĩrĩa nginyire ni tene muno na tugacokia ngatho God be the glory amen nitukoretwo tugikirorera video ciaku na tugagikena ni tondu athuri nĩmarathikĩrĩria ũhoro ũcio nĩnyonete andũ maugĩte niĩ ndirarĩ na ũhoro na mawĩra ma kanitha ndiroragira video cia kihunjio no ni ndona mundu ingi ungigucireria guka kanithaini ngai arokurathima muno makiria ni kwaririria muthuri na kumwaririria nokon ni wakigire ni ithwe twatumire murutu wa Edeni hena maiga nona ndoro cio ati atumia ni ithwe mungitura Edeni guo ri guo atumia ni yo matumire tume no ni ngai no afangi no magatucokia ni bango mwega muno o acio matumire tukoima ri o hindi o yo ngithoma bible o yo ri chapter 15 ya Genesis ithatu ri ngai erire saitani ni nyonire uhuthirire mutumia uyu nigetha andu moime Eden no akimura o mutumia o uyu no we ngahuthira naniĩ nigetha aciare mwana uria ugakinyanga mutwe waku andu akwa matuike mathimateithika uguo o mutumia uria warehete thina ningi no we ngai ahuthirie kurehe uteithio nigetha Jesu aciarwo uguo thiini wa atumia to mathina gukiri ni kuri a lot of solutions na kaundu kangithaigure watwira kega ni ati mundu amenyage muthuri wake tondu ena miena iri muno no atuike nyamu Onne natuike ngai kulikana mwena uria wa muka mwena uria wa ria ri arume ma responda kulikana wa muka atia ungiaria ungiari if you address the God in him riu nake manifestaga aguragia ungai ucio if you address the animal in him the animal will manifest ka manifest unyamu ucio riu mundu niwe utisaidaga hake urenda kumuka ati wa muka ungai akarehe ungai mwingi muno wa muka unyamu agakuonia wetu asu wi mutumia akwandika na sigiri ya original tigari uno ya gwitua riu koguo mundu uthuraga uria uguikara niguo thank you so much muthenya wa umuthi niturari uhoro wigie wafici Idatu cia mudrume kani cia mudhuri ketuge mudrume e mudrume wothe kumageka hiri the three offices obviously the two guy orbit mudrume occupy age muturireine na nigetha korwo mudrume amenye ugu agikura amenye icio ni offices yake na nigetha ajie ku prepare ku harereria na gutwiko rise to the occasion agitwike ugu ngai amobete kwa kuheka nyaga kare uthie na mbere kumenya wabicicionire na niĩ ngũgeria ũrĩa ngai ekũndeithia tondũ maandĩko nĩ marĩ ũndũ ũmwe mwega mũno henya mwĩtagwo the principle of the first mention ũnĩkuga atĩrĩ harĩa ũndũ ũrĩ wagwetwo rĩa mbere baibũ-inĩ ũngĩenda kũmenya kiugo kĩa ngai rĩ mũndũ akĩmenyaga na atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ rĩa mbere wagwetetwo ha nĩgetha ũrutie hau ta ũngĩrora baibũ-inĩ rĩ ciugo cia kiugo kĩa mbere love kĩagwetirwo hĩndĩ ĩrĩa ngai eraga iburahĩmu amũrutire mwana ithaka ũguo ũngĩrora biũ kĩu love root yakĩo rĩ yaminaga atĩa rĩu hau nĩo mũndũ ũkamenyete wendo rĩ nĩkĩ kũringana na ngai tigaenda kũringana na ithuĩ ĩ tondũ ithuĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũrataũraga no kũringana na ngai rĩu nacio obici cia mũndũ rũme rĩ cigĩenda kũmenywo rĩ no irurwo ciagwĩtirwo ha rĩa mbere na kũguo si Genesis ĩmwe mwari wa 26 wa 27 na wa 28 kĩambĩrĩria ĩmwe mwari wa 26 nginya 28 nĩ tũgũthoma na kĩo kĩa ngai gĩkauga atĩ ningĩ ngai akiuga atĩrĩ nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanane na ithuĩ nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ cia
na nyamu iria ijoya na ciari eraini na nyamu cia magurumana na nyamu ciothe cia gukuthi ogwataka nyamu ogothe gatabi karia gatabagathi 27 we gai agegetuma kugie adu matarie ta muhianire wake we mwene agegetuma magie na muhianire ota wa gai agituma magie kuo mare mundu murume na mundu muka 28 na ke gai agikirathima agikimarathima akimera atiri ciarai muno muthege muyurethi na mumitorie nigi mwathage ciongo cia iriaini ona nyamuirire njira ciari eraini ona nyamuyothe gothe karia iria irithi riu ugura handu hau wanjihia ri hau ni ukiambiriria kiama wega na kiama uru todo sigo isso se ligatrele até gai amo bari akero modrome na moto aja haya no mari zine wa moto mwe e todo matiare matiare que to gochu nawe tini de modrome nawe moto aja mo bome moto mwe na uigwa ba igwa trele se tuega modo guikara e wika adu magitari rio guo ri hakiri uria mundu akoragwa kiu I no mundu thomete wega ri kiu kiu ri it is not good for a man to be alone uro ugiroro guo kiu kiu ri fata wa guthoma ukiriri ni ukumenya amina gati it is not good for a man to be all one alone ti ne all one ne ALLONE oro wan gwatiriri ti wega mudrume gukora gwatiriri e ugu ndugamite ri ni ni mudrume na ni mutumia ti tondu hau ri ni mundu ngwetu obo no ameta mudu anja na mudrume ri ugu mutumia ri ari othini wa mudrume uriku ucio ri methini ugu me male na female ri gayi gatiriri first we did let them have dominion ugu ugu anigeza marke matuke aza athani ri hau ni ho thina wanjiri to noigwa ni merwo ni matuike athani ugu ginya mutumia gatuike ki mwathani na murume gatuike ki mwathani ugu aya ni andu riu we ugiciarwo aria woimi warutwo thini wakwa ri no waheo mbegu ya gwathana mutumia atoria wakwa ri ni aheo mbegu ya gwathana na muthuri ri ni aheo mbegu ya gwathana matari maragwa ri before foro ri mutagwete ni andu ega muno tondu waki tondu to ni merwo mathane ri ugrora hau ni andu matathomire ri merwo matheki hatiri mundu werwo athi uri ungi hatiri mundu werwo ikariri uri ungi hatiri mundu werwo hinyagiriri uri ungi hatiri uri ari uni jikaraga nyu metigiti ni ngoiga sai ni urehwo mai ni marehwo ni deherwo tari hatiri hau twerwo ati twathage nyamu ciari eraini twathage thi twathage mahutu macio no riu ri he undu ngito hau mundu ekora kumenya mandiko mothe tondu twagwari ha twagwari Genesis ithatu ri mwari ukumenya ithathatu ri hau riu ni uhoro ukianjitie na uni ngwenda kwanjiriria nigetha andu mamenye atiriri after kugwa ri twoima edeni ri mundu ume ethi waikaragia atia na mutumia aikaragia atia andu banjihia witu ngwiciria ndigwiciria ndiukana waciatwo miaka iyo yu yaga thaithi kedeciria toko no koni uiguaga nike tutie kuga muno ha ucio no heru mburu ine kwatiriri kuma mugunda wa edeni nyoka na mundu makingatwo tigane jesu tigane gai waiguire tha agituma jesu agikoke akue acokie mundu mugu riu thina wiriri no aigwa ni twaingatwo edeni arume ni maingatwo na tumia ni maingatwo riu to ni twaingatwo ri hindi no tutaragwite ri try athanie ri no hatiri mundu urathaga uri ungi tondu turai na riri roho wa ngai ni atukontroraga ithuothe ati gutiri mundu ungiikarira uri ungi riu ni twagwa na andu mekugwa ri matiri uria marari he maundu mathukana muno na tugithoma ri andu agithoma ndari college riu atiriri gutiri mundu ukamenya foro yatwikiri atia o tiga hede after kuriuka riu turore o niguo tuone o niguo ngai ndatuikare riu Genesis ithatu mwari wa ikumi na ithathatu ri tio tukigwite na thoma hau uigue uria ngai aroiga riu nigetha twanjiririe uhoro ucio riu ithatu mwari wa ikumi na ithathatu ninge agicoka akira mundu muka atiri nigukuingihiria muno thina waku na mitangiko ikonie uhoro waku wa kugia ihu uriciaraga twana na ruo na ningi
merireria maku ni mari kugucagiriria kwe muthuri kuo nake ni ari gwathaga no igwa ri gwacenjia no igwa haya tene mari ari tu mathage thi mehamwe ya nyamu ina nyamu na ido no no igwa ri ukenyiga ti riu ni undu wao weka ni undu wao atuma andu muimeteni kwe maundu meri megukora na sikwari horo wako yasiana na ki tu kwari horo wa riri wa atiriri ni ari gwathaga na riu naguo thino ngiukoragwo mariko ni macio ni tondu riu andu magithomerwo ni ari person augi ati meriria maku ni mariko gucagiriria he muthuri uri andu metauraga tiguo tondu metauraga ati ni tari horo wa kwedana horo wa gukomania no actually mundu wathomire wega ugithoma from the Hebrew translation haraiga atiriri ati mutumia ni akageragia ko asap guoya wathani wa muthuri no nake muthuri ni akamwathaga tondu haria meke uto mako mari athani eri na riu ri muthuri ndu mugwati tocio ta tiru ningi ni werwa wathana wathagwo no rio mwathani na tuna tunywo kiria gya gwathana ngenda kumenya nguo ri ta thio twirie mutumia wothe tondu ki nake nyumbai utwirie itari kuo kana ndi kuo uria ciana na iretu wira na kiria giothe kiku athaga nisimenya uko ni kuri mwatha mwathani haya usoke uige muiretu wa wira I umutige ku no mutige na ciana I na cio ciana ni kumenya ni kuri mwatha tondu mudu wothe mumbe ni ngai thini wake ni kuri sidi ya gwathana na ndi heririo riu kiria ngai ekire ri ni kuga ati na arume ni mari athaga atumi Rĩu mũndũ wĩna wathani thĩinĩ wake wĩna cindi ya gwathana na nĩ ũramwatha hau nĩhekuma njũkĩrĩria nĩ harĩ ikaraga hakoima kaũndũ rĩu nĩ getha gũikarĩkerĩ tũngĩka atĩa tau nĩ ũkuona bũrũri ta wa Kenya tondũ mũndũ wothe ombĩtwo ena wathani-rĩ ũngĩgeria gũikarĩra andũ na kũhinyĩrĩria andũ mũingĩ no makarũa no maka fight back no makaregana na gũikarĩrwo tondũ mũndũ wothe nĩ ombĩtwo ena mbegũ ya ngai ya gwathana rĩu rĩ no ha mũthuri erwo athane-rĩ nĩ kĩ gĩkĩ ngai oika na hau nĩo ngwendaga rĩrĩ korwo ngai andeithia-rĩ hote gũtarĩria athuri othe-rĩ haha twerwo twathane-rĩ obicicici tũithatũ-rĩ nĩ irĩkũ-ĩ na mũndũ angĩcimanĩnjia atĩa-ĩ itige gũkorwo nĩ cia kũrehe ũũru nĩ tondũ he ũndũ ũngĩatha mũciĩ wathe bamĩrĩ wathe kambuni wathe andũ arĩa othe ũrutaga wĩra nao no maikarage marĩ arakaru ĩgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ andũ aku a wĩra no hatirĩ mũkenu no ũikarage na bamĩrĩ yaku no ti akenu ĩgakora ũkona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtumia na nĩ waku no kĩrĩa gwaku nĩ gũkwenda no ndaraikara mũciĩ ũcio mũkenu na hanini atũraga araka yani ũkona o mũthenya nĩ erĩkanĩtie nguo no ndegũthiĩ tondũ wa mathĩna mangĩ me kũu nĩ acio ũngĩikara nake nĩ ũrathana nĩguo no ũratha andũ akenu ona nĩ marakenio nĩ wathani waku number one tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ gĩtĩ ya mbere kana obici ya mbere-rĩ nĩyo ya mũthamaki Akin. Haya twarie ũhoro wa Akin. Rĩu ithuĩ ta andũ a Africa kana ta Kenya gũtingĩ understand. Tondũ ithuĩ-rĩ twĩna democratic country. Bũrũri democracy-rĩ tũtiũĩ Akin no. No ta rĩu Britain-rĩ tondũ mathagwo nĩ mona kĩ-rĩ acio no ma understand hanini. Thĩinĩ wa a kingdom, a kingdom-rĩ, haya rĩu tũgĩte they were given domain, dominion. Kingdom nĩ a domain where the king is ruling. Ni area yaku ya gwathana area ya gwathana ri very important ko mudrumia nyita ri ni riri to govern ti kunyiriria tu ti gutwika bona kuvua ti wakorora andu magetika akuti gwathana ku govern riri ni kutongoria andu kana kuiga andu in a way ati uria mahana ri niguo riri waku tarora ngai ngai ri ngai ni muthamaki nĩ atwathaga no ngĩrora ngai rĩ andũ arĩa othe moka wathani-inĩ wake rĩ ti kũmahinyĩrĩria mahinyagĩrĩria actually nĩ kũmoya na igũrũ nĩ kũmathondeka o ũrĩa mũndũ mendũgũ na ngai mũno rĩ tiguo mũtũrĩre ũthũkaga mũno nĩguo wagĩraga mũno ũguo mũndũrũme atuagwo mũthamaki athamakage ta ngai gũthamaka ta ngai rĩ nĩ atĩrĩrĩ ona ongerera mandĩko meho me ibuku-inĩ rĩa timothy rĩ kaigua he kũrĩ
ya Timothy wa mbere cigutho mandu wa matha Timothy wa mbere ithatu mwari wa kana nginya wa gatano ri Paulo ari gatiriri muthuri wa kanitha kana pastor kana mutongoria wothe wa kanitha ri ati wa mbere akoragwo ni mundu oi gwatha mucie wake wega haya gwatha mucie wake wega ri gukanje gutaririo ni atia ni ati akorwo ni mundu uratha gwake na by example Tikuga. Tikuga ati ndoiga guko ni kugera ngero ni gwika giko ti uguo ati ciana ciakorora ri ciarora muturire waku ri no cithome ta riu tondu ndiki na ciana ri na ni yendaga ithome ri he umwe ri wi thukuru ri tuikaga ati kaingi njikaga ati ndainuka muciĩ ri agĩka homework ri na ndĩ na mabuku ndĩrathoma nake mutumia akwa tondu ni mwarimu ri he mabuku arathoma ni ũndũ wa rũciũ kĩrathi rĩu ithuothe metha-inĩ rĩ twĩ mabuku-inĩ mwana ũyũ arora muthee nĩ arathoma mamu wao nĩ arathoma gĩthomo gĩtigĩtuĩka mbũtha akona andũ othe nĩ gũthoma maratho na akona tũrathoma tũkenete na akona nĩ ũndũ wa gĩthomo rĩ korwo nĩ kũraikarĩka wega ũguo example ĩyo ya atĩ ithuothe nĩ gũthoma tũrathoma rĩ na akona ithuothe tũrathoma tũkenekaga nũti rĩ ũkona nake rĩ arathoma ena kĩyo tondũ nĩ ona mũciĩ ũyũ nĩ gũthoma nĩ gũthomagwo ũguo ngai akiuga tũtuĩke athamaki rĩ nĩ gũthamaka by example ati andũ othe makũrora rĩ makona ĩ kũrũmĩrĩra mũndũ ũyũ rĩ ti ũru ndĩratũtwara irima aciarimakorwo tv-inĩ hatinda tv-inĩ hatinda tv-inĩ kana thimũ-inĩ nake mwana rĩ nĩ mathabu areka ĩ na mathabu mamwe nao arĩa twarĩthomire ti mahũthũ marimũ marimũ mathabu marimũ rĩ na nĩguo ndĩrangĩra acirika mũndũ akamenyerera kũnegenia mwana atĩ ndĩrahĩtũka mathabu nonowe akũmenya atĩrĩrĩ nĩ mathabu marĩkũ atarahĩtũka nĩ ma mwarimũ no ma mũtũrĩre nĩ arahĩtũ tondũ ũngĩona mwana waku mũnengere ngiri rĩ ũmwe rĩa ithiĩ supermarket rĩ ũngĩona acokia chĩnji ĩrĩa yo mathabu nĩ arahĩtũka ma mũtũrĩre nĩ maya ma mwarimũ atarahĩtũ mararehe thĩna ma x y squared macio nĩmo mararema ona na mamwe ndakamahũthĩra mũtũrĩre-inĩ na tũtigũkĩaria icio tũtikae kwĩrwo nĩ tũrathũkia gĩthomo kĩo tũkuona atĩrĩ wa mbere ngai akiuga mũndũ rũmi ũyũ rĩ ambe akorwo nĩ mũndũ na gũtuĩka mwathani kana mũthamaki by example wanjĩhia witũ nĩ kwamba kwĩyatha kora njĩra atĩrĩrĩ ona tondũ wonaga kũngĩritũha mĩcinginya mĩciĩ-inĩ mũthuri rĩ orĩndĩ nĩ mwathe nĩ njohi nĩ athirwo nĩ canga ndahotaga kwĩyatha nĩ athĩtwo nĩ drugs nĩ athĩtwo nĩ njohi nĩ drugs nĩ maũndũ mangĩ na nĩ arenda o kĩathane angĩkorwo we ndũrahota kwĩyatha rĩ ũngĩatha andũ arĩa angĩ atĩa ũguo kĩndũ kĩa mbere rĩ na tũgĩthoma nĩ gũtwĩragwo rĩ jicinde ucinde ũngĩhota kwĩyatha we rĩ we ũkorwo you have rule over yourself we nĩ ũrahota gwĩthamakĩra nĩ ũrahota kuga atĩrĩrĩ maũndũ ma nĩ ũreĩkĩrĩra mĩhaka mũndũ ũmwe ũreĩkĩrĩra mĩhaka haha ndingĩkĩra ũũ ndingĩka gũkũ ndingĩthiĩ ũguo ũrethamakĩra rĩ nĩ ũkũhota gũthamakĩra andũ arĩa angĩ na njĩra njega anjĩhia witũ rĩrĩa ndathomete mandĩko na ndĩramathomaga mũthenya ũngĩ rĩ ndĩrathomire ibuku rĩa thimoĩ 25 mwari wa 28 na hau rĩ anga tũhathome kauga nĩ tũhathome hau no ũteithie mũno 25 mwari wa 28 ni proverbs tũgũthoma mũndũ ũtahotaga gwatha ngoro yake atarie ta mũciĩ mũmomoku na kwaga ũkaga rũirigo nĩ ũigua tiga mũndũ ũtahotaga gwatha mũtumia tona ithua rũme rĩ ũndũ ũrĩa twendete mũno rĩ nĩ gwatha mũtumia gwatha ciana gũikarĩra andũ makaigua no ithuĩ no ambĩrĩria atĩrĩrĩ mũndũ ũtahotaga gwatha ngoro yake nĩ ũtahotaga gwatha mũtũrĩre wake mũndũ ũcio ahana mũciĩ mũmomoku
na gutire ruhiko na yo kero yari tigisagi ta tigisagi da urako na zeko gwitu tutanagira na ruhiko ri ona guya neiba yatengerio ni ye na ku farafara tigwitu igukaga no tondu gwitu ni kuuta irugiriri igaturikiria hau na kimundu ta otaka ku yazari no igu ana musimu mokomoku no igu ana musi utai na ruhiko ugu kwi maundu mari turikagiria ku ona tiku megukaga ona rimu ndidagira andu akanitha itu atiriri rimu ona rimu ona satan tiku aku igukaga ni ruhiko gutari ugu ngome guthia kwa neiba no na ugutai ruhiko ri habia turikirie kuo koro mundu no ekire ruhiko ri maundu mamwe mundu atidakinegena me muturiini wake ri matikiuka no ri uri kugia ruhiko ruru ni atia ni kuhota kwiyatha ukorwa we ni wikeire mihaka ati ni ndina mihaka ndikireire ndingikira haha ndingenywa kina ndingiria kina to ni njui ni gikwinjika damage ni giguthukia uguo ndu wabere wa mundu rumita muthamakire ni ambe etha makire etha makire ati riri ndurathwo ni indo Rivavari, Nanjaga, Yorava Monori, Naja Yorava Torova to Arito, near Cabriari, to Ido Navava, Okiramami, Natumusabia, Vava to Arito Mono, Mamituaya Dogo Nakamono, Zuza Vagazi, Dagitu, Mammy Ikari, Okuako, there was Yunano to Mutuki, no Fava to Arito Mono. No, really. He didn't talk to me to a new Zigara. Haria ngeda dukaine ha mudu wetago gatoho dukaya gatoho tuna mwana kiongi wetago kivathi ni ndari muni kivathi ari mukurakuru kivathi ucio na ngawito na akuru uri ataigure weta tutaraini ri no ngawanyu twatumwo ri kivathi ri we ni yakutiti yavuguzitie thigara ni ndia guzitie thigara ri akija tuguci ati igwatagio mudu akagucia na gaba kondu tahia oi bajia Diwe kore akifazia jira. Leke gorohe. Leke jazimore. Leke dune hema izo. Yes. Geinoka. Koinoka li. Fava kondro uwa keme ya negusiri ya ziga. Ligara. Heo duwa menyire. Agisiruta agisirora. Kifazia jira tuwa gusio ya mweli. Kaso kie bagiti ine. Tosi kide komenya. Wee. Agiruta siyo ze. Bare ya tuwa horiruo. Na tukio zikana nyiwe ziki, tukana kiri ya kukusi ya zikara. No, ole olato tukagusi ya zikara. Hale kia, akakwatia. Nuona ni ya zitu ordinary ni substance, hito ila muwaza. Unaigiri ya kutu wazato tukana kukusi ya zikara li. Muzuri li, diya ni ya leda kutikanyi wojo ito oneono na kene ya muzokiri. Nuona ya menyiwa, tono ila muwaza hali. Ono kikiri ya kia, tukanyi uo, no katika kerumi. Nuona, azuruma kikono ya zikara, huko neta katika kerumi, utikana nyua zikara, utikana nyua jo. Nono ya amora, uno tikite kerumi kiu nama. Giti genyita, no me kuminyua. Toduri ili tuwa hotile kuyaza. Ogo uzamaki wa bere ni. Ni kuwaba kuyaza. Luwa kere hau, nigeza tuhera gehori. Statement ya kere ni. Ni atire ili, wazanari, wazagokori, ni kumenya liri wa muza maki niki. Wajihi ya wito. Zini wa ifukuri ya zimo oyo, mirogo etatori. Mwari wa mirogo etatono wa muheri. Na hikoro arumioze mazo wa mwari tosio. Zimo zati, mwari wa zata wanu. Kuro warume nome, zomere maikwe. Liri wa muza maki. Weke. Weke de madhome. Tamadhomele. Mwari na abai buhari ya mari. Zati wanu. Na kegui kere ya kere ihenya. Nige thege. Na muza maki. Atogo irie itari yake. Ati hili wa muza maki. Baibu ya jitia sili harugogo. Ati hema udo matato. Memo zire mwega. They are stated in their movement. Ati sisi ya radamu kinyere mwega. Ekajia na murozi. Ego kari ukwe. Kegui na burisio siya weru ini. Heo ria gaya getara giria. Hakinya hea muza maki. Ati nake muza maki. Atogo irie. Gwendaga hau. Atogo retie. Itari yake. Hili wa muza maki. Hili wa muzuri taniere ogitsemania na izuye muthenya wa sandiri kana wa jumari twenie na masi utumia na siyana siyakwari ni ogore na ki futi kana ki jacket ugundikire keti kana ki sati deketie na mufuto oguo na iratu masados haya no urore mutumia wakwa umuone ehubite
guisi siareu e guo koneka no ni guo no soke wone haya kayetu akwa kana kahiga akwa kena ko dry na jacket na bow tie na kayetu na oke ubite wegari atumio the canadore oko mona ginya faravarari mazia makiwa atiriri we tigana muzuri ucio ona wona ena igoti ki hano guo rani ya mamumete zu ugo riri wa muzuri ri ni itari yake itari ya muzuri zikile mutumia zikile siana siake atwa rutia kwa wira riri uri ya mena guo ri niguo wona nagia we muthamaki muthebau ugo riri ya muzuri akamenya ni muthamaki azoke amenya tiriri andu aria araza aya riu mutumia ciana ciake kabuni yake andu aria atongoragia we pastor asirika aku tariu ri ndikire pastor utumwa wa mani atiriri oku ni kuri undu ngenagia muno kanithaini ri ni ndi ya mauira ukaigwa undu akiuga atiriri twahoirwo sade ndirona wira wiki ino kana biashara yako iragira kana twari kia githomo ri nikwenda pastor na doze ya kanitha tuitukamure ngari yako haria ngari yo no ngai ya pastor ni ya musiriko ucio no enayo ri riri ucio ri ngari cia ona ri kanitha ini ri ngiraga andu atiriri moka ri compound ya ihura ri ngari ri mahari ya fara ri mathie maciare cia batiti oguo atiriri ni itago tumitaga itago structural evangelism andu makihitukira hau ri kanizori yari adu ona to iguto kinegena ei negene ya uria to kihatwa ni riye ona ko ni marane gena he ka utu moy gari sio ni tigiro ga ma ni sia do kupafu uguo ri pastor ya wi ko utiwe mone gari sio no adu makiari horo wa kanize yo ri marari horo wa itari yakwa uguo riri wa adu acio ri micia yao e mie gari ciana sio ithomete we gari give you go ya graduation ri ya mudu like university ogewe na PhD ngithie kuhujia kuo ri ucio ni riri wakwa ucio ni muthamaki atongoirie itaria one ri muthamaki na ni muthuri ari horo wake ri riri ya itari yake hedio ni mutumia hedio ni ciana cia ihura riri ri ucio ni guo thamaki ucio ri ku ri ku guthamaka ri number 1 position ya bere ni ya muthamaki muthamaka ri ni riri ni ku make sure kiria gathe kia kuwe nawe kihuri to ni ri wothama to nake ngai uri a wobie mudru me bere ri kiria gothe ki hau ari kihurite ri ona araika magicorwo we ni wonaga kwa twacoragirwo ri all the more come na go sia white me na yundu sia riri tondu mumite kwi ngai wari ona we ni wonaga ngoma Shaitani ya gisorwo na daimono siake sina hea sina mitongo kuligana itari yake tondu ajigwa dare to asomire nake kama undu mari akiria kigwa ni nuona uguo ri muthuri ri okorwo ni muthuri kuna ri itari yake uri ari na riri ri niguo nake na ri ucio akiri guo thamaki iyo ni othiro ni opposition ya mbere Number 1. Na riu ri to niwe ndi niwe ra ndongoria ri ukanjira time ni getha tucoke tuthie number 2 ko opposition ya bere we muthuri ni ya muthamaki uthamakaga atia itari aku ri ni hana ndi na itani mutumia mutumia na ciana hau ni mundu wa pakia ugithie ukungi kwa biashara na ndora wandikite riu andu wa mbere andu wa mbere kuonania wi mundu riu no ingithira ngihujia gukigoco FM TV ni no mutumia hatire na ciana na yana koreka ucio ti muthamaki wina njira thank you so much to kore have vile ndigeta to shokereria atuna bishop sami moiro kuma kore overcomers chapo kiambu maryland realtors limited aya aria magwetheire mugota handu hega ungeta ukoro ke invest na magotho takira thogora na njira njega muno muno makiria riu marakwira horo wegie uzuri gardens kore mwena wa nyahururu deto njega ni ate 50 by 100 ekinya neire fio fio na mudoyo kana broti shire si hakuona ni ya Thufiri ndaro ni dakika 5 tu kuma town ya Thufiri kwena madhukuru za Kabati primary Kabati secondary kwena ugiteri ntado Kabati police station ile rohau au domo na dispensary matuka makavati mari rohau hakuhi na center ya Thufiri kile rohau na kwa shopping yako yothe wina had ongigura ni roboy tio ni tondo no ugure no shoke ona gwaka ona kana ukireme ni kundo kuri na neighbors ni kundo kuri na maundu maria mothe ungifatara brotri ya 50 by 100 na shilingi 200 mamirongo 8 no maliland ni makuhete
discount etare yaigwikana ni tondu marakwenda ciringi ngiri magana meri we uragura cash kogu uregeirwo ciringi ngiri mirongo enana o uria we uragura na installment ri ukiendagio ciringi ngiri magana meri ma mirongo etano kogu we ni utinagio ciringi ngiri mirongo etatu na toguo tu andu a mbere 15 aria mahetwo offer iyo ri ningi makero ni makoma makiheo shopping voucher ya ciringi ngiri mirongo eri o uria 20,000 ile shopping voucher weke shopping yaku utekuriha kindu kana ki indo cia ngiri mirongo eri ndugike mathabu uhanyuke ndukai gutigirirwo ni offer ino ni tondu ni andu 15 a mbere na ni ukirigana waku nyumba waona weka shopping ya bia sigana ukamenya ino nego gutwara twara na nego kinyithia handu 50 by 100 korea uzuri gardens muna wa nyahururu Maryland Realtors Limited mara kwira ati offer ino ni ginya mweri thatha tu ni Saturday yaku mengi tokete offer ni ginya mweri ithatha tu na open day ni mweri 13 o mweri wa gatatu tuthiete hura 0704 88 22 0704 88 22 ni genao masherere Thika Road hari ama Roster Stage Mountain Mall gorofa ya gatatu room D31 Maryland Realtors affordable with us koro ukegera na offer eyo kuma kwa Maryland Realtors Limited nigetha maudu maku makoro makiagerera Bishop Summit athiete haraihu na nirenda twikira skiza nigetha tukoro tukiaraniria nake tutanarogia itha na skiza area igie dokoro gikira neno ya Hebrews 11 basi imani ni kuwa na hakika ya mambo ya tarajiwayo, ni uhakika wa mambo tusiyoyaona, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemjia ni lazima aamini kuwa yupo na kwamba yeye huwapa tuzo wale wanaomtafuta kwa bidii. Angalia basi, usikose imani, usikate tamaa maishani. Kwa mukira wa Ibrania aritasikiza theni wadhimu yaku hihinya star 19 hash neo star 811 star 319 hash. Thank you wekira skiza eyo ni star 811 star 319 hash ogaikoro uhete ado domereri eyo jega kuma Hebrews 11 tuna dakika idhano na nijo isho Bishop ne ukoro a introduce wafishi ya keri ya muthuri wafishi ya bere twero ni muthamaki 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 ari amenyekaga na itari yake na itari yake koguo ukiuga we muthamaki muthuri ugithamaka ugiuka musiye go thamaka ivija kwiraga wajihia father tukiragia tha mugwanja sio tuko agatukiria atukiria torora ogu agaturia muiro twakiuga eh rehitari gukuri nanu anyuri amuraga niye ni niyo twake musokeria turaga we niwe vava ari kiwa zura soka itoro athie gukirite oguo arore kana no we urathana no we urathana no ri mwathanire ucio ri ti mwathanire wa wega ucio ni wa johi no ri tori uri ngithie ku introduce yake ri ri ni wega kunyira ti ri as a govern somebody who is governing ni maudu meri ni ku provide ni ura provide la adwasi itondo ri ucio ri ndukirehaga Turehaga. Niko provaituo. Ugiona stuwa natu zakari. Niko za zile hatu kiuga atiriri. Tuka niruwano tiyo guwe. Nikuda kugwa guwe muno tochwe. Tukere ya on AI. Tuka niruwano tituwa natu igetu zakanetuwa. Natuwa itoka. Tari watu ili yae. Noti ya zine kusirotu ito zaka. Niko wekua mautu. Ni guzakara ni guzodekwo ku maduido ku pampo ginya gathaka ginya kamuruga toimite ri gakoimba no kana ka muzi ni ri ona koimite ukona ni undu wathina tiriki ukona kati no imavega uri gwatiriri ungiona andu mena riri ri ona muzi uri ukiona vime via area vime untwa ugwe he mundu rutite wira undu ucio ngi wakere wa uthamakiri It is not only to provide, but it is to secure. Security. Tony Kwana. Majia. Nearly he can eat him a Camero go airy netadato. Keep the greatest need, Muduo the Mudurume, and Ekrona five basic needs. Tigesiri, Mutumia, Akrona five basic needs. Now, five, the first need Yamutumia was, Nagato was security. Security.
kuigua esekiwa kuigua esekiwa ni mugitire ni mugit na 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 ogro gwe kidu muthamaki are haga na na atiyagirwo muno ni undu wakio ni security yes tari guri America itago super power niki tondu wariri tondu hedi mwe muthamaki ugivina haha wa North Korea wali ekurehe baki akaiga ni ekwenda kuhura South Korea oguo fuzi uria mundu anyitika okira kaiga ni enda kurwa na o South Korea ri ya arais America yes matukuma Bush makameka kuigua Bush kuigua arais ake aratake menda kuhurwo ri atumire ndege isi Tomahawks ndege mirongo tetano Iria cia bara ike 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 no dikorea to dikoragwo gukuthi na matire mundu mekuguza siku yokasio na deka siku gizokinya mweta ku Rwanda ya ku sikeingira airport yao sit allowed the state house itira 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 go bomu zimuru iraguza igathiru ikirumaga murumire nyumba tenwe kaine gwate kumomoka igathiru kaizarere igasoka ikagaruka igasoka America Mutiri mundu siyagoza mutiri mundu siyahura no kuma hau president wa North Korea kamenya dangihutia South Korea ekuje kwirwo ni turi gukora muthenya ungi security uguo ri muthuri no aturi muthamaki no athamakage ndari mundu arahura no security ri araheyana ikonania guku ni kuri mwe ni kuri mwe ni kuri mwe ne ciana ikamenyaga taru hindi mwe ri miaka igana na mithiru ri mritu wa kwa university ri nena muri turi ukora anti vituri ko musiri hey they don't do my wife ana gina ya makania tondu arorete na kungiri thigiti ni musiri ni marorete ngiona maji akumwika tondu iromo he yitu mekaga kairo mugu murori danyita riu ngimenya ni mutumia wakwa marenda kunyarara tondu no yitu akire university na yo ginake ni bigitu ngieterera abate iguru abate ngimaikaria thi ngihinga murango wa methaini ngimira ndamwira ou riu ni muthitwo kondirera no cio ngimira we umenye kwanja guku watukorwa na uyu na thaa ciothe no uthie thaa ciothe guku no ugume uthie piu na kio ngimira riu ni kwanja we na ndikui kwanja iyo njiraga witagwo atia na nete muwe ni anti no ndira guthuka njiraga witagwo atia rigi gona ugu dona mugika iyo miromo ucio mutumia ucio niwe gitumi kenyu mukorwo mwi guku tiga niwe mutigire kundu kuriku yes no gadarwa no sigo ucio daigari ni dai mutumia security ona doi uri adeka to digira kugo gwe hau to nake digi agisoka sio ni ka kadae he ni uri ni this rigi na ajigu ngai taithira ka kone aigu haya ni uri non damwe security ati ona itari kuo ri asiana izo ni yo ye ati mutumio sio we ko ni ari muhene he mundu ramugite uramugitira na adu othe ari urathamakira ewe muthuri ni mekunda makaigua atiriri tondu we ko ri ya sekiwa he muthuri murata wako sio njoni arajigua tha ici ega tondu we tako stand ri to ye ajira gatiriri hinde ithamirio baba wizo mathie na amau mau mathamirio ri atigiro dagithomire ni aceiro ni guthoma no baba wa oka ri Ai baithamirio ri okari kari kamwana kanene akimuria mundu ndu we miaka migwa jautha mirio na ukumenya ni ukurigana uginya no mwana ore watigite kimuria mundu no kiuga ni mwangi kimuria mwangi ni uthomaga kimuria acari uthomaga no ai baithamirio oigiria atiriri ni ndoka ni uguthoma noka emodike wira noka na besa no ciugo icio ni cia muthamaki ni aheana hope to ni ndoka ri ndiragite guthoma uragite guthoma tondu muthamaki ndarari kuo no to ni ndoka ri riu ni uguthoma one muthamaki security ndirari horo wayo ri ni ho thank you ni ci hata by that na ni ndeta turugitha ni getha njuke riu kuhe ihinda riega ria kurikiriria ndona Reverend Lawrence Mbogwa agikwira that's a good word ya kurathime apostle wa Inaina ni murata waku Reverend Edward wa kureke ye jidagurite ni murata waku na apostle wa breakthrough Caleb Kimani I'm going to go to the Facebook. Mushi wa thayo. No, no, no.
We are coming back in a few. Thank you for joining us, Sammy, Sam Choda, Gimbu, thank you so much, Florence John, Pastor Ndegwa, thank you, Matinde, thank you so much, Magdalene Bogwa, Charles Atandi, Jackie Kate, thank you so much. Tunarudi, tumeenda commercial break, alafu turudi. Mshofe modulako gaithiara igaitagwo. Martin Kiharaiga, great teaching, lesson to the responsible man and a king. Great Bishop ni Mama Kongo wa Gatodo. Thank you, Ruth Ndongo. We are tuned from Nyeri. Maradimo Monomono. All the kings. Together, make wohoro. Naria mara kana muru wetu Elias wawa idira ne dia da wiko hiki usio ruwa kire na munyaka ni ate idika gatene Jane Josh raiga, we are tuned with our papa asio nega mathi kire na papa Masi Rehema from Kikuyu, thank you. God bless you so much. Muradi momo, na tuna shokereria. Tobe turi he biro. Tuge shoke, tu shokeri. Gradico Properties Africa Limited, delivering value to you. Wow, fantastic. You're here? Half an more the start ne kile misplaced tura karabati ha utari wone kile tura ina mado wa gai mtu understand leo sent karibu ebia tu leo hago ebia wero gai eh, hope you're doing good. Ha ha ni horo wa theruka horo wa theru me plus. Okay, the man does your ha ni ho horori. Oh, Gero, ha ha. Where my dear corner. So, thank you for that job, John. Came and needed Jumono, Joseph Mugai, greeting from Nakuru, Gaidia Bishop Mono. I dedicate a monoyo. My parents said, that's my bishop. Wow, that's true. Oh, no, it was a Paris Mbuti to continue with our bishop. Wow. Thank you.
Thank you, Zachary Wandaro. Araiga Muthuri Ngathane wocio na ngocia no wocio turerwo a king. Na niwe turoraga itari yake. Tugakimenya itari yake ni ihonu kana ni yotu. Thank you to na Bishop Sammy Moiro nikitaka waboi wawa jike. Goku ni Kigosho FM. Mushie wa thayo deda ngorwo girekia nyabe dome ndumiriri haya wotere joke. Nigetha riu tucokereri. Tuhe Bishop ihinda riega. Na tugacokia ngatho ni ariothe mare rorera. Tuna doge muno mari Korea online Kigosho FM Kenya agenia Korea Kiabu na ni marake na muno makiria ge mari jawa bururi age mari guku wothe na ni marake na muno makiria ni tondu wa uhoro ucio nyage nyabe guhe uhoro mwega wegie Golden Dreams Properties ene tondu no nyade ukoro ke invest na muthuri mwega ni ukyo ni agiciaragiria ona ciana cia ciana ciake magai kugurira riethe wagura ona mugunda ni akoro rio teithio mune na muno makiria hari family yaku Golden Prince kuna mna wa matu masinga ya 50 by 100 na urende rio shirigi giriga na remwe ria mirogo etato akoro uragura cash ni okwende rio shirigi giri igana remwe na weo uragura na instrument wabere he 50% rio ni 65,000 isho igi ukaheo meri etada tokule mna wa matu masinga ni kule na masinga level 3 hospital masinga police headquarters masinga boys eo ni national school Masinga girls on our fishy CDF or to get a water or ya ogeda. Ole mino ole mene todo ku ne red swell kira yo the ogeda okuro kirima mwena ushio jogo nishiko kawega muno makuri kiria sita wonzo na degu. Ona ne dune maige te joki nimarari ma buri. Nimarari ma matuga mara meta go pomegranate na maga kwa magi kawega muno makiri. Kogo lele rode ona wadhi site visit. Wana idoisho ni ogea na idea kiria ogeda okuro o kirima. Ona kana go ikara ni todo ni kudu kurina adu. Horadhimo negeda waranirya na Golden Dreams Properties 0718-004-55 kana 0788-555-54 Golden Dreams and Properties Limited, your home, your comfort. Arethai dhatu na dakika ikomi tuhe Bishop, dakika mirogo ili akorowagi tuzo mithi ya uhagi. Nituwa rora horo wegi security, karibu sana. You're welcome. Yes. Limuziki ya wako, award of caution kana award of advice. Yes. Uguwa waigu ya tukiwa muza maki ya te maudumasi ya moze kaga. Muza maki na ke, elta kwa muza maki, na uzawa muza maki ni hari kuini. Na kuini ni mutu miyori ya wake. Anikoda korea makuini maria moze mena za maki musie. Kiyoke muetuki ya ogo ya kohi tokira, so muzu silaji horo watumia. Yes. Nono nyede mutu miya waze ya menye, ati kingi ni ya kora kwe kingi ni hatari kuini. Ogone okwera tere mutumi oyo. Eh. Waigwa we na muzamaki nyubare. Muzamaki, it is the king who makes the queen. It is not the queen who makes the king. Maki we are behind. Nego na menye okero behind yo raga ya ko romenya ko yana ona ona okemenya ko me ko yana na ko behind. Behind. Onyitya terere. Muzamaki oyo waku. Muzamaki wo the kidu kimwe aete edete muno negotiyo. Muzamaki wo? Wode. Ginyoyo witu. Kidu kimwe edete muno negotiyo. Na muzamaki newe ogegoturia wikuini wake. Na
Na wega mutumia anyite na amenyage wega. Ati muthamaki ona ngeheria kuini. Ta cenjagia wiakoragwo ari o muthama. Tondu he mutumia wiho areheria gicanjamai. Etagwo Vasiti. Niguo. Tondu ni akiri ngumo yo uria muthakane wa hinyari. Eciragia ati muthamaki angimweheria ni egutiga utiga kinyi. Ehe ni Esta warehirwo agituika kuini. No muthamaki athiambe gukorwo ari oki. Ari o muthamaki. Oguo ni kuga atiriri kuini wothe nake ri aikari o ndui. Egoikarika nake. Nigetha riri muthamaki ri akahota guthia akimwambararagia akimuigaga wega tondu muthamaki no muthamaki nginya hatari kui. Hatari kuini we no muthamaki. Uguo mundu ugwitwo kuini eige wega nigetha mahotane na muthamaki uyu wa. Mahote gutwarana. Tondu no eherio na guke muthamaki ungi. Na tuzikwari isi ugakuni ya oge na tuzikwari isi haha kuru wago tuwe kwa guo kuri atumia areoze oge na alema na iguwa horo yu reule togo kwa horo wa kere position ya kere ya office ya kere eno ya bere re arumia igeni maho tete ya kingi re hadu wago za makare arumetia igeni tulare mo nukukiri mena zinai noni harisi igeigire sila watarote izi yomono eno etaguwa ya ozejeri ukoro atiriri muthuri niwe ngai azurite akorwo muthinjiri wa gwake mucie mathama tikitwitikiria no ukoro ifukuria ayufuri job ayufuri emweri kwa jamwari wa kana na wagatano ri he undu ngikora muthuri o witagwo job kwa dikitu niwe wari the greatest man in the east na kure mona wa ida zero ri niwe wari gitu wakiria kinene muno ari mundu muthingu mutigiri ngai mundu mwega no he undu mwe wake standete out thini wa arume atiriria ciana ciake ciathia to na ciana ikumi na arume mari mugwanja na iritu atatu riria mathia diari kwa mwana o magathi gucera kwa mwana uyu na kwa uyu ngiri ati ayuvu ukiraga rucini tene agathia kamurutira o mundu igongona igongona akira ngai aikoni makuhitirie ri ni undu wa igongona riri ri marekere ucio ni muthuri muthinje ni muthuri uramenya guku gwakwa ri ni guku batara mundu umwe wa guthinjagira andu aya na ngai aubite muthuri wothe nginya niye muthinjeri niye ri hakwa ri jikire atiri niye wakurutwo nake no ndirakihoka ngai andeithie muno ri twathi tugithomaga ri no niye o muthenya ona umuthi itanoka thaa ikumi na imwe uguo ri niko hatu kuhoyaga na family riu rosi of course tudari kira ari mundu abire kuhana kati mutumia twaruka kuguciana ire ri nikumeta tondu meguthie thukuru ndigeta na ndigetaga mutumia mahoere nyendaga ngatiga nyenda ahoya nigetha riri mwana agithie thukuru ri agathie na mahoya ma vava wao agathie akimenya he vava wao kumuhoe ithuĩ tuoya tuga atiri mami ni muhoi ndi ndaiga mundu roiga vava ni muhoi one ni ndonirie uguo kuma tene ngiona ngumo iyo ya atumia atĩ ni wahoi ri ndiratutwara wega athuri riu niĩ nĩ nyĩtaga make sure atĩrĩrĩ atĩ rũcinĩ rĩrĩa rĩothe ndĩku mũciĩ rĩrĩa rĩothe ndĩ mũciĩ ũrĩkũ rĩrĩa itaithiĩte nja kũhunjia rĩ na ti kaingĩ ngĩthiaga ũ itarĩ mũciĩ rĩ rĩrĩa rĩothe ndĩ mũciĩ nĩ niĩ mahoya ma irio mutumia akwa nĩ ekũhoera na mahoya ma maũndũ maya mangĩ matarĩ maritũ no gwakinya nĩ mathaa ma gũkoma ngeta bamĩrĩ yothe nĩgetha hoe mahoya ma rĩrĩ ndiyo na ngai tũtigũkiuga atĩ ngai nĩ mũndũ rũmei no ndĩgĩtagwo hi ndĩtagwo ci twendaga nĩgetha ngai akaigua mũndũ ũrĩa ombire mahanaine gũkũ rĩ nĩwe ũramwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu mathaa ma tũgĩthiĩ gũkoma rĩ mũciĩ ũyũ ũmenyerere mũtumia ũyũ ũgitĩra ciana ici wanaire rĩ gitĩra na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ngwera nĩ imba arĩa tũriganĩtie na itũũra rĩothe na bũrũri akaigua atĩrĩ mũndũ ũrĩa ombĩte mũthamaki rĩ rĩu nĩ arathia kũruta wĩra wa ũthĩnjĩri wa kũhoera bũrũri ũyũ kũhoera president mũnini wake kũhoera maũndũ marĩa matũkoniĩ ma bata ma irio nĩ ngũreka mũtumia ahoere cai ahoere irio macio tũwa nĩ gwĩcokia ngatho ĩndĩ indo nĩ ngũkĩrehete rĩu onicio nĩ ngatho ngatho nĩ acokie macio tũmaũndũ maritũ no rĩu maũndũ maya maritũ marabatara mũndũ rũme rĩu nĩ niĩ hau ngĩruta wĩra wothĩnjĩri na rĩu okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ arũme morĩte njĩra nĩ kĩu
ya gutu katiriri matigire atumia wira wothe jeri ni thikireirie kukuthia gwa parental blessing muthuri angirwo areria mwana ni aiturai mwarerie ciugo matikoragwo ciugo no mutumia aneyo aneyo ukaigua uri araria na muthuri ndamenyaga uguo areka uri ngerwe aregera tondu wariri ni ukuona Tarumi de dikire na ciana icio. Ni yo ndamenyire tondu ndakire mucira ngikura ngionaga na ngona micie mingi tondu kire pastor. Ukona thuri ri. Makoragwo me bise muno magietha ito. Ukona taru taru diga ndo wana ngu kwanyu. Hindi ya gucoka thukuru ri. Muthuri agatiga ceki. Nyari ha school fees yamwe yatamungima. Iyo ni yatiga. Na yatiga ndo cia shopping. No akiuma rucini ri. Kaigwa era muthuri twake. Wanjiru. Na igikinya thainya. Diga go kore go do akoro we goko. Ko je suku igi ti ajiguwe ati no ai no usoki oyo musi ni guserero. Ni go ngemenya ni yo. Haya. No je tiri seki. No ga ni wa bui bake. Ise tani je mamu wao. Haya. Be asa shopping ti mamu wa neje. Tiga. Haya. Maga maga kinya ma go sokia mona azukuru. Uresi ya mamu wao. Ara ge sa muzuri se zenye ge kinya. Maga maga kinya ma go ziere. Oyuwa musumi ga tiri. Mani ma dire te kia ne wa to tiga. Wa boy mana wathie riu ni no atutiga ugwo muyitu cigaje kimenyaga atiriri ona igwa aje kimenyaga atiriri mundu rotanye daga guku ni muthe mami no ayi bata nani kodo kuriko ndo wakeri uresi ya mutumia ni gaga bese kino ni muthe otigete ai gra atiriri ndo ni ke atumia de moyo benake oi gra atiriri kwa ke gwire wa boy guzi ni kanawe unyite no seki Uthio zome na kiyo. Guthi ni kanawe. Tone juwe mazi na makwa. Nyo kanina. Uresia. Ero mazi na makenu. Ero mazi na nake. Mwishitu usio. Ero mazi na makenu. Nivafaa. Ero mazi na maria. Nyo nagyo niyo muze ya nyo kani. Mwanaga kizoma. Sarakiga zoma. Uwe watu kata gitari. Uwe watu karoya. Hidi yo fafari yogu. Akizi yegwe zabe. Uwe watu wele wache ya wito. Hidi ya muzuri ya karoya. Na hizi yetu kata gitari. Noyo roya. Noyo ijini ya re. Muzuri akorago akiritaya. Oi. No arita ya kizoma jese na hiviko. No siyo na mamudu na yovata na siyo no. Ne mamu wao. Muzuri da arita ya. Ena kedumu huko. Da university ya kwezi yana. No da kona kuhoho agesize jira. Asiyo niye newe orari hazukuru newe oraya kate ya. Siyatu wa korora ikaro naga. Mami ure ya wazi ya wazi waraka hazukuru. No ure ya wazi ya kida igeziye. Ure ya waho ya ka. Aki gaga igitira wabui wakoa. Umukinye. No omenyele. Osiyo newe okarora. Newe okarora. No no wari haka hazukuru. Nefafa. Oh. Oh, nu kira azuria gwitwa tere kwa azuria kanitha ito ni moyo guo ngimera azuria kai ndimwire tuka muthinjiri ciane ciaku wehoere ciane ciaku cisomere kiugo ohwaini reke imenye we ni we urasto ngoria nigetha ciagi mara na ciagi na maunduri ni igakuroraga na rikuru azuria thi majigua tondu muthuri wothe no inyo wajehia na mathama kona mukuriki ya marathira he undu njoi watumia tondu kinake ndakio nile mami nanga ona ngi ngoko kahora dikiki mwikirira muno ni yuma tusiari atumia ri muthuri akoragwo eno rume kuma mwaka eno itugu haha ndi nya 65 kuma 65 akaje kando kitago downward progression akainama kaji akoharoro ose ni muthuri na ni muthuri naji akoharoruka ndarugamaga handu tondu ona yagucio ni gravity no mutumia ri mutumia thina bya koragwo ohinde no ararira cia ciana ararira ciana ri ari ki atumia ni mari horo wa kwiyunura magacoka tuiretu ningi makagia na mayo haria muthuri arathirira ni hona marokire uguo ri muthuri ni wokabatara muno muthuri ni wokabatara muno kurorwo ukuruine ukira mutumia na kwa thuri mwajigua mutieke maundu tene ya thuri mukona kumurora mugikura tauni wona geria kurora mutumia hinda ri ndina ari ni ndina hinya nigetha riri kinya cena ni ikamwiraga uguo niguo ndadia gwikaga to ni monire hando deka agetia geria gucenjia ri sizi wako kiri muhono kuwe na ni hoyaga muno ni juda gucenjia ri no na geria gucenjia ni akerwo ni arafu atiriri mam uguo niguo ndadia gwikaga ni akerwo ni aveva mam uguo niguo ndadia gwikaga no ni twari atiriri Toro kuzuka kila mutumia. Toro rumaga. Toro nyotoraga. Ona mageka atirire magia ciana. Kahura mweri. Ciana igathie mwena omwe na mamu wao.
wathi kuma ni mwadiganirie kuma uri awe khama miri ni to guku muthina witu wothe wari u no yathi mona mama muwao ri uri andu ni mekoda menye muthuri akono we muthijiri na the purpose of a priest we wa muthijiri ri ni riri it is not only to kugikohoera ciana ni gutongoria yes wow the king governs the priest guides wow noro wako guide uso lugitigira mundu ndugitigira mundu ucio ni wira waku ta muthuri you are the one who is supposed to guide the family to ona ku guide ciana ni aratao ku guide ciana ciri asira na ucio ni wira wa muthuri na to mathaa makwa meguthira ri reke njari wa muisoi matana thira office number 2 office ya gatatori iria now if ata muno itagwo the office of a prophet wow muthuri ni wuzuri to ni guide atenu ya mona fi wa musiyoreko no le utigo kiari esio muno okithie makanitha maingire ugwa tari marathaga atumia no guy no le guy akaba maundu aigwa ni arathaka undu no guy afagite muthuri niwe urira thagira family yake niwe urira thagira furori wake niwe urira thagira kanitha wake muthuri niwe ngai obite arathage siwezi sija kurathari na nisinyonaga ha nituraga muno athuri ri tani ugatweria mwana agizi zukuru ona kaigikire ona sina sina kaigi sio yakaria ya nyina sita gutwika ta mamu wao kondo mamu wao no uthiaga zukuru kuona mwana hedi ya visiting akamugurira chips na ngoko magazi maika na kezi hari akona ine taru nyine hujiye mazukuru muno ri taru hedi da hujiye mazukuru meri at the same day ra hujia school is kafika high school and razu hujia chania chania girls gihujia chania girls yari visiting wakora atiriri aciari yari amekou ginya azuri mokete kuona tuiri twao mathigitarika riria ndathire zika boys nireke ngure ni ndaiguire tha tondonire ma arume mari ta atatu na ni a boys aya giothe ni atumi ni atumia mwana ucio wa kahiri ati uria wakumurathira ri kumwira kiria gatuika rucio ri ni mamu wao ndukona nonaga uguo wonire ciana citu ciothe ciakirire njuiri ukona arumeo the ni makirire njuiri maikira mihari na midira tamia niä ndingä no nä kä kumaga ekahärä gathia na mamu wao caruni agathi akona mami å rä a kä two akona nä athakara akona å rä a mamu arahakwo rangi akona nä athakara tå kä aria marä egå tå kä au hau tondå wä arona no rä u rä korwo ciana cia tå hä ciathire na baba wao rä cithiä kanitharä ithiä kahå re ngobu na ithe rä ithiä gatwarithie mä bira na ithe rä na marori rä mwana å cio angenda kå hana o kä o baba wao no rä u ciana citå nå mbå ciahanä rä igä kä ra midira å reciria nä gä kä ratå ma gå thiä å guo iguä nginya hä arå me marahiki arå me arä a angä tondå maikarire na atumia na nä o mahikagio makä ona ta mangä ikio kä rä a mona tikwenda tondå rä nä kwagire må ndå rå me å ngä turn mwana wa kahä gå tuä ka må ndå rå rä u å kona men are an endangered species rä u athuri aitå tondå nä we må nathui rä tanjia kå rathä ra må ciä waku ndokä rarä garathira mase wakwa athia agathereme ndahoya mwathani mutumi yothe athereme athia agie na viva na ngai na andu mwana uyu wakwa ri athia agie de viva na arimo na rutuo ari angi mwana uyu nake athie wira ini ri arotherema customer iro mwitikira mucigo icio ndiraria ri ni kaha ni gatondo ciario ni mundu uri angi cio te mona vi ba mucio cio ni kuru athuri othe metikira tutuge turi turi anavi na anavi ega yetu konta muthama kitawi tori atu akwaria ri akario wega wa bururi akari akaratha maundu meka ma bururi okoro ni pastor aroga mari akathira asiriko maundu meka ona tu ya hari tu atu akwaria bururi ri na ri aturariria ri tugira athuri othe ri marotherema atumia ri marona wega ciana cia bururi uyu ri irogitirwo ni ngai bururi uyu witu wa Kenya ri urwagira economy itu yogaruruka ngai ratu he mbura ri twina ngatho na maundu mathie makiagira ikuonike andu
mewikara makirathagira mecie yao makirathagira atumi yao na ciana ciao biashara ciao andu marara thira bururi wao wega ino ikanitha ngigia na rume maraura thira wega sau ndikiri pastor ziara rusini morning glory ndikiri gainya da ithite thira tongoria arume aigana na ega ati somanagia nao kuo rusini no bona groove kali kana muraho ya nakori ni atumia ruko na atumia ndu mena zuri ni omokire kuhoera atulia sio na ciana icio ke nguri kiwe kwajia turikie ta njira tiriri wi mutumia weto wi mutumia na ndi wakwa ri muthuri ri ni arega wira wothe jiri ni wona ngai ti ciana dagasi jira ta muthe jiri ni arega wira wa unavi dagasi da vira maundu mega arenda ogite kimwe tu ya guthamaka we ni ugutika guthamaka ni mundu ucio Je ne sais pas si tu as un peu de temps. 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 Tu as todo ogituka muthijiri mwega na tuke muna fi mwega ona ho zamaki yukure ko zamake thank you uri waji ya witure nigucokeria muthikiria wothe gatho gututhikiriria na kamginya ngaiya tuke kaida kangire niturege na hinda ringi ya ukiaria oro wa misi eh ukwenda athuri mari maririo ni mogetha mwe positions iria yao riu ngura o ngijitikiria njimacokeria gatho na ndimure umuthi kuria overcome chapo kiabu kuma ikubazana duberi hari ya satellite kuma za 11 na nuzu tuna gizomo hwaini tuna gizomo kita go spiritual emphasis kirajiririo muthi githio guo ginyo kiumia na ndwari othe mwiki abu na ndwari othe murato igua muri yango batiogeni muke muigue ohoro wa ngai na ngai ni akumrazima na zuri mutigakuwe ngoro nitora mwisiria wega ukai twikira ne hinya zuri atumia ne magire chamasi mena hinya muno ukani twikire Yes, Guy, I'm thank you, so much, Bishop. Nana John go to Gomakedo Ramagi Kuona. Na am a Kiabu, Gaia Johorani, the Kiroa Kiabu, Umahena Beria, Magi Kuari Yanayo. Aya, Nabaya Kwayazimo, God bless you.